Ndino roha Kiremba ri ni uri na mwana no mwe asa ndohire Kiremba ndikairitu kanini muno kairitu gathirange gatoe kuma na gutonya ni no horo akwa na kuroterwo na ndiaroteirwo no na kabaingi akiroteirwo toni wakwa twamenyanire Friday ngihika twamenyanire Saturday ngihika Monday wega gutwire ngombe ko iria wega wake miuma mahuti kuruta ko iria nduri ndungihota gukora mutumia ukamwira ye ukangugarure na nona ni muhutu ni wona ni ukonogio nginya ni mugaruro ucio gakiuga kira kenge ikare uguo ni werega ku record ka video ona kau niko gatumite ngwethe na ka video kau gagathie viral kiuri ni atiriri kairenda gucambithia kurino nigugiona gutimo kurino ndenda gucambithia ona ndi mwenye ndirenda gwicambithia riu ni ndaima haha mundu akinjira atiriri ni ndirenda ni undu uriku wenda gwika muno ngimwa ni njirega Mombasa 2003 ni mundu wa kwira mundu uyu no mundu ati muhonoku ona ni muithiramu alright twende kazi ndimura undu ucio niguo tu ngoro yakwa iriragiria muno twakinya Mombasa we ni bururi wa rugari mundu ne tubagira na Kiremba tamenya maundu ta maguru ngini makome maritu tondu ndungigira na Kiremba mai-ini mau mai-ini mau metugo ria ngogi marutagirwo mandungigira na Kiremba na roho wacoke kwaria nawe thutha uyu twakira kabisa ri kabisa kau ni kambire gakirehe thina ndambaga gwekira Facebook-ini tumakiambi kuga ngori no ngari une ciaganire muno uyu rigu aronania ciero hau agando kau ni Facebook nigimera atiriri ni ndire na bata na bara na mundu na ni ndekira mbice woro-ini yakwa kugo oko ndwakenio ni niwe no wikiate na account-ini yaku na account-ini yakwa no urefti hau ni ndambire gukingagiriro ni andu maigana ona ndiona reke nyume Facebook ndi ndijike TikTok kumbe riu kuna kundi akwa saitani ikarire kiti ngikia kabisa karia TikTok ni mundu agiuka hau akinjira atiri ni muhunjia ngahunjagia mwihoko na ndingenda nginya kumenya kuria hunjagia to tinia kihunjagiria na ndahunjagia ciaku na ti ciakwa rakihunjia arahunjia ro arakuingirira ati we kwa sabe urekira mafisa maku FB ku ni murata kwa FB gamo buru oko ni kunuma auka kunuma TikTok urekira mafisa mau na niguo manyondo maku macuhite na mero mau uronania hau kikira ngiuria atiriri na ngoro yakwa andu aya ri ni ona ndireka uru ni ndekira mbica just a simple picture no ria ndira mabataraga ria ndagiragira stress ri guti mundu ndonire ni ngugi riu ni ngikirakara ngikimwira riu ri nyondo ici ni ciakwa ona kana ni igicuhe kana yana thogithire ni ciakwa na gutire mundu ndirera okio ngengi nyondo iriku tondu wira wa nyondo ni kurera mwana maundu mama mangitwika no kwenda tugukenia mundu waku na Kiremba ici nikihaicire ndugeci ati urakiona hau geci ati ni ria kiumaga 60 tuyo hacia matano tha ici kuguo ri no njoe nginya rutha nanga guthitange tondu we uroka kungoria maundu riu kada post mbica ndeka atia riu nani mundu kugeria kunyingira nani ndimuigire iratu ciake cimuigane cioka kunjira ati kundirikania ati nyondo ni nju riu onake ndathukirie market riu ningi riu ndikakene muthuri kwanjia kurora weakness ya nyondo riu ri orakiurire atiriri ni uthia kanitha riu ni ndithia kanitha ni ndithia kanitha tha icio tu ndethamba thiku igiri ndaingira Mombasa riu ni maririkana ni kuri mundu witagwo Essy nguri kiuria njuria hindi uragera maruo oni moyo ni uragerera ndugakwa ati uramakiuce matioi kwina andu ingi muno mahurirwo na angi ni macerebu andu angi anene biu mahurirwo thimu makirwo ihe ciiragera undu munana muna in fact na thaici ri acifo ni thigari na akademu-ini mutiuke na ari mumwariria na ari at least mumuonie kwina rucio angi maugaga reke akue tukumucangira cia mathiko korwo niguo arenda na ni akurino mena nginya iremba na ndirikanaga nigetha nyambie kuina kirabu ri ndaikarite uguo madam uci murata wakwa gwitwo Sarume akinjira atiriri uko na stress sana tutoke kwa nyumba twende twathii handu etagwo SNL 44 tugiikara ni kuingira kuu thiini bio na di andu ingi maigagira akuri maigagira irabu na iremba mekirite hood ohithe ndiahithire giakwa gitumire hati bata thingehithe andu na kuu ati nyonanagia andu ati ndehithire na hood ndaingirire uguo nakio ndainire kirabu Ngai akiarahuka ndainire kou kiroho acere roho agicera SNL na ndirari uguo andu acio ni ira ka video kau kwa andu bangi mandu magia makanja kwa sabe turonirio kiina kirabu yona ni waguirwo kwa ndurute Kiremba Nguina nakio nie Nguina na Kiremba kiu kirabu andu makihuria thimu toka nyamuka ni gagithiite the trend uria gagithiite na makanjira kwa sabe maundu mau uraria maurathoni wina ciana ni irakura ni ni pornography ndake okta Mombasa nikindirekire kiuru acio ni ahunjire matura kumera mundu ndumira niudi ndumira nyondo
ndumira kina no utoni ndamiga public rire wothe urenda kumiona mione ri no waigua wiru ndumionere hau ndekira konyitanire ni njira Ngai muthenya ucio waciraga akorwo atwarite raini akamba kwara raini andu ria othe mauga ni ahonoku mundu wothe ugaga ni muhonoku no ikaine ni muhonoku akamba kwara raini iyo tuone wona ndothe magakoma kihunduru uguo riko makoma kihunduru riko